Yes, amukira ngeithi ciakwa mwiroreri wa Ngerenwa Show ukinyitana ni MC Sana Isaac Rodri muthenya wa umuthi ndi kundu gwitwo Keno Town na haria riu ndigiukite nigetha gukiumireria arata aya na undu umwe na Pastor Jimmy Irogo agithie tu na thabari ya mbere na kuhurana na murimu wa cancer na nditigitwo ro ugo wiki ni tondu ndamutiwa na mai ma kunywa ona maya no mugwiko tundamunegereria ndrenda tu Jimmy Pastor Jimmy ni tondu wa thabari no mugithiete ndingenda tu geithie mwirori haria na kaundu kale kanini tu ungiaria kwitukira thabari no ya guthina mbere na kuhurana na murimu wa cancer. Karibu sana. Thank you. Ria kondiceje kino ugo moigwa Sana Isaac kauga njitagwo Pastor Jimmy na muthenya umuthi ni muthenya uria tureterire muno ndakoretwo ngimwira ati tukwambiria thabari ya kuma Murang'a thi nginya mucii wa Nairobi kuria turathii na mbere na kurona murimu wa cancer na mukoretwo mui ati cancer ikoretwo iri king'uki na ukoretwo ri murimu ugwati thiini wa bururi witu na riria wanyita mundu family ona kana murata murimu ucio ukoragwo uri ugwati munene muno gatiga family itari kindu gatiga andu mathinikite mucio gathira na murimu ucio gatigirira ati ni wathira mundu ni ahuruka ningio tugite tuguthii na mbere na kuga cancer ni ugwati na tuguthii na mbere na kurwa na murimu uyu o nginyagia tuiga ati murimu ni wacoka thi na thirikari itu itikire kwanira ta disaster thiini wa bũrũri witũ na rĩu tũragĩthiĩ nginya kũrĩa Karen kũrĩa tũrathiĩ mũtongoria wa bũrũri wa bũrũri Professor Kindiki na nĩgetha tũmũtwarĩre ndũmĩrĩri itũ na tũmũtwarĩre riboti itũ ya atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũgwati na nĩ tũgũbatara gũteithĩrĩrio nĩgetha mũrimũ ũyũ ũkorwo ũgĩcokacoka mũmũ thaa ici twĩ haha Keno na nĩ gũthiĩ tũthiĩte tũrorete o kũrĩa Nairobi na tũgakinya kũrĩa rũciũ uguo gutire handu muhuthirite ngari ni guthie thabari ya maguru turathii uguo na maguru no nyende kuigua mundu umwe hari ladies tondu ladies mari mangiaria kaundu kanini no mwanyi ndeciria wina cancer survivor haha wetagwo Lucy na umite Embu arokire oira Murang'a nigetha twambĩrĩrie thabarĩ ĩno hamwe na nĩ egũtũtarĩria na nĩ ekwaria kaũndũ nigetha andũ mamenye cancer nĩ ĩhonagwo korwo yahota gũtangĩkĩrwo tene na korwo no tũgĩe na motungata mega cancer nĩ ĩhonagwo. Okay. Karibu sana Madam Lucy. Yeah. Majina naitwa Lucy Lona, nimetoka Embu. Mimi ni cancer warrior. Nilijulikana niko na cancer 2023. Nimekuwa kwa hii safari mpaka saa hii na cancer very tough. Cancer sio rahisi kutibu. Juu kitu ya kwanza mimi vile nilidiagnoziwa hata kazi sikuangi kazi nang'ang'ana tu na hii matibabu ya cancer na kutafuta pesa kwa marafiki kozi ya uwezi unauza kila kitu unabaki hivyo unabaki na marafiki unabaki tu kuombaomba. Sasa hakuna kitu kingine unaweza fanya na unataka kumatibabu like kama sasa 19 tunarudi hospitali na nataka around 100 na lazima tu nirudi kwa marafiki niwaombe at least wanisaidie niweze kuendelea na hiyo hospitali na najua nitatoka hadi nimetoka ni mbali 2024 wakati kama huu singesimama hapa nikiongea hiyo ndio nilikuwa nimeona sasa mambo yangu kabisa. But Mungu ameniwezesha nimeona 2026 na bado nitaona mbali. Ni kweli. Thank you so much. Asante sana. Tutaweza kuongea mengi maana bado tuko kwenye safari ya kwenda miguu kupigana na kansa. Asanteni sana na pia nyinyi mbarikiwe. Mwende tu na kufanya hiyo kazi Mungu amewapea na kuendelea tu na kusupport Pastor Jimmy na I wish you all the best. Thank you so much Pastor Jimmy Irogo. Na thikatho kuno makiria thank you tondu wa wewe tikira kunyitana hamwe na niĩ MC Sana Isaac niĩ nĩ ndakena thiĩ na mbere na kunyitana na Pastor Jimmy Irogo na rĩu ningĩ togo wiki nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũrũgama nake na kĩndũ kĩnini kĩrĩa Ngai angĩmũteithia nakĩo niĩ nderutĩra na maĩ nĩ tondũ nĩ akũhete maĩ ma kũnyua namba cia thimũ nĩ ingĩkorwo ngĩtũnengereria nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũrũgama nawe. Okay, namba cia thimũ nĩ 0716 620 951 nĩ namba yakwa nayo ngĩhũra naka. Asante. Tukiohe thabarĩ tuthiĩte rĩu tũrorete Karen